Na nire kuhibiria a Kenya othe utongori-ini wa bururi hatari na muthutukanio rutoheanite kiraniro giki hindi igogona ya kunyita ugeni a memba a kiama kia UDM kiria kiingirite thiini wa Kenya Kwanza na kwiranira kunyitanira na ngwataniro ino utongori-ini wa bururi. The news is that this afternoon UDM becomes a member of Kenya Kwanza. Na karibuni sana. Let me also say I am truly grateful that as Kenyans we are progressively appreciating that we can compete, we can hold different views, we can belong to different parties, but we can find a formula to work together for the greater good of the nation. But today I want to stand here to tell you, in a traditional African setting, when the warriors of the village go out to hunt, they go out to hunt in different directions. But whatever hunt they find, they bring it back home to the village to be shared by all. Our hunt went in different directions to hunt. The Kenya Kwanza team have brought a very big find, of the hunt back home. Na sisi UDM tumerudi with a very serious hunt that is extremely significant. That is the beginning of nailing the coffin of Azimio on that other side. Announce that we have unanimously agreed that the Speaker nominee for the National Assembly for the Kenya Kwanza Coalition shall be one Moses Masika Wetangula. Alias Papa wa Roma. I want to say without any fear of contradiction that the fundamental right of the freedom of association is a basic human right to be enjoyed by both natural and juristic persons, meaning members of political parties, as well as the political parties themselves, enjoy the fundamental right of freedom of association unhindered. Mwariki munene wa kiama kia upya Mohamed Duale atongoretie gikundi kia amemba na ateti a kiama giki kuhinyiriria ndumiriri ya ati kiama giki ni kirumite miri yakio ngwataniro ya Azimio la Umoja wa Kenya. Ndumiriri ino yukite thutha wa abunge amwe a kiama giki gucemania na President Muthure William Ruto mucini gwake mwena wa Karen uria nowe mutongoria wa ngwataniro ya Kenya Kwanza. To affirm to the nation and to the Azimio family members that OPIA is still part and parcel of Azimio coalition. And that our members of parliament, as far as the party is concerned, they are members of this party, which also is an affiliate of Azimio coalition. And we want to affirm this to the nation and to the Azimio coalition that everything is well on OPIA side. There was nothing fishy about visiting the deputy president as leaders from Marsabit. There was no discussion of party hopping, or there was no discussion as to whether we are changing allegiance of party or not. All we did was we went to discuss issues pertaining to Marsabit, and we went as leaders from Marsabit and not as OPIA or even as to discuss political matters pertaining to party issues. So we went there purely as leaders of Marsabit, and Ugaruruku wa riera bururi-ini ni ucungireirie imera cia mbura riũa na heho gucenjia haria ciokagira. Arĩmi makiuga kĩmera kĩhĩtũku kĩa heho nĩ kĩratũmire kwage na magetha ta ma waru, mboga o hamwe na nyanya iria itanahota gwĩtiria heho. Kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa riera mwena wa Nyandarua na Nyeri, nĩ gatagatĩ ga kaunti iria irarĩ na heho, Kĩbii o hamwe na Mbaa, o ũndũ ũmwe na matũũra mamwe ma Kĩrĩnyaga o hamwe na mwena wa Mũrang'a. Njenga Wambui nĩwe na riboti. Nĩ heho ĩrĩa ĩkoretwo kuo ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2.5 mĩhĩtũku. Kũringana na rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, Nairobi, Nyeri,
Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Meru, Tharaka Nithi na Nyandarua nĩ imwe cia kaunti iria ihuire ituria Kĩbii na Mbaa, arĩmi na arĩithia magĩthiĩ hathara. Heho ĩratonya mũndũ akaigua tarĩ nyama irahũrũrwo ũguo nĩ ruo. Heho biũ. Rĩu thiĩ ũrothi mĩgũnda wone mbembe ũroikũrũka nake anda wone mbembe iyĩte igathira. Rĩu mũndũ ũrĩa ũkoragwo ena baida nĩ mũndũ wa Agrovet ũrĩa ũrendia indo icio cia heho, tondũ icio no kinya igũrũ. Itũra rĩa Gathwariga mũhaka-inĩ wa Kiambu na Nyandarua, mũciĩ kwa Hannah Njeri, ũrĩa ũikaire itũra rĩrĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 30, augĩte ndarĩ ona heho ĩratũma mahiũ make marege kũnyua maĩ, ũũ atĩ no mahiũhĩrio, na ta gacaũ gaka gatingĩnyua maĩ maya marĩa matindĩte haha mũthenya mũgima, o nginyagia rĩrĩa karĩreherwo mararu. Iria rĩkarenga piũ, no kware karuta nĩ heho ĩno, o maĩ tihotaga kũnyua kwĩ heho ya mũthemba ũyũ. Tigwĩtĩa nĩ kũheha maĩ ona rĩu thaa ici ũngĩheho ũtangĩkĩnyua ma gũkũ. Ono no wĩkĩrire maĩ ũrarie na wĩkĩre cumbĩ ũrore ĩhote kana nĩ kũnyua. Na nona ng'ombe ĩtekũnyua maĩ ona okorwo nĩ ĩrakamwo ndĩngiuma iria. Kaunti ya Nyandarua na matũra mamwe marĩa marigicĩirie Limuru nĩ kũmwe gwa kũrĩa kwĩna heho ĩno ĩrĩa irakorwo ĩna mbaa, ũndũ ũrĩa mũndũ tiga ũrorire thaa ndũngĩkũrana kana nĩ rũcinĩ, mĩaraho kana nĩ hwaĩ-inĩ, na ta rĩu nĩ thaa 4:30 cia kĩroko. Mbaa na Kĩbii igĩtũma mĩgendere ĩkorwo ĩ mĩritũ makĩria barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naivasha, na arĩa maikaraga matũra marĩa marigicĩirie irĩma cia Aberdare matekuma cai na mwaki ikuhĩ mageri-inĩ ma kuongerera mĩĩrĩ ya ũrugarĩ. Rĩu nĩ wĩkĩre burana ta 3 kaurara, ũrĩa ũrahota gwĩkĩra thogithi ekĩre, arĩa marekĩra moko ma magekĩra, tũgaikara ũguo. Na tũrĩa kũrĩa no rarĩa irio nyingĩ nĩ ũngĩkora njĩkĩte irio iria ndĩrarĩa ndũngiuga nĩ ngũnina, na nĩ ngũrĩa na mwana acokaga thaburia-inĩ thabarĩ ta 3 kana 2. Ona kũrĩa mathukuru kwĩna thukuru tũraiga atĩ ciana ici ciakĩrio mĩaki na tũkaruta mbeca nĩguo ihote kũheo ngũ na kũnyua makĩri, tondũ waikaranga ũkanyua gĩkombe nĩ heho. Mũnĩ mũkũrĩte inyuĩ ko ndũrĩte rĩ nĩũkũhungurwo nĩ heho gũkũ. Kũringana na endia ndawa cia ũrĩmi na matuka kaunti ya Nyandarua, kahũa kao gakoragwo gekeru kĩmera-inĩ kĩa heho, arĩmi makĩgũra ndawa cia kũhuhĩrĩria mĩmera gwĩtiria heho na maguta ma kũgitĩra ngothi ciao kumana na mbaa. Niĩ na rĩu ndĩkĩrĩ mwega, rĩu ndĩ mũirĩtu, ndĩ mũndũ mwega, thiraga ta mũbuto ũcio waku ũguo ngairaci gũkũ thiragaci niona ndiye njagegeraga mwĩrĩ ndaumagara rĩu ndathiĩ ũguo rĩu ngumagara ta Nairobi nine thikũ 3 ngoka ndĩ mũndũ ũkona haianga mũtumia ti mũkũrũ ũguo nyonaga. Ona tatu ndenderi kana kau maguta macio maigaga mehaka matingĩigua heho. Mama gũkama ngemoto ũguo maya makamaga maya me ndawa ndehaka ũguo rĩ nĩkĩo itahĩte rĩu ndĩ mwega haiya ndĩ mwega niĩ we oi korwo nĩũranyohete hĩndĩ ĩngĩ rĩ thĩinĩ tarĩ wa atumia ta 10 rĩ niĩ ũrĩa nyonete ũguo ngĩrora rĩ arĩa ingĩ nĩ arĩa hĩu thĩinĩ wa andũ 10 ta andũ arĩa nini nĩ ta tigaru nĩ ta 3 nĩrutaga wĩra barabara tũkaga tũkorio nĩkĩ gũkũ ndũngĩmenya mũirĩtu na mũtumia mũkũrũ ndũngĩmenya tondũ rĩu rĩ nĩwona rĩu twaira ithuothe gũkũ rĩu mũirĩtu mũnini rĩ ahĩa rĩ ũkuga nĩkĩ ũkuona tarĩ kĩ. Thengia wa mageria ma kwĩgirĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho mũndũ ta Hannah Njeri arauga nĩ aiguĩte morũrũ mayo amu nĩyo yacũngĩrĩirie arware magũrũ thutha wa mwĩrĩ wake kũingĩria heho. Ndohaga mbũri hau ngĩigua tarĩ kĩndũ kĩa ndini mahĩndĩ hua rĩirwo nĩ heho na rĩu ndigĩthama gũgĩthikũ atĩ kĩtonya mahĩndĩ ĩkarĩa mahĩndĩ mũndũ onaga mbica-inĩ tarĩ white gũkũ ciara-inĩ ũkaigua ciara cienda kũnyita maru ndũngĩhota gũikara thĩ gũthiĩ no nĩtũthiaga thibitarĩ mũno gũkũ nĩtũrwaraga mũno mũrimũ ũcio rĩu ona gũkĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra ũthiĩ ndĩmwo nĩ kũimbũka nyimbũkĩte gũkũ magũrũ gũkũ na rĩu ngĩrwo no ũthĩnjirwo cioyo na igũrũ ndiagĩthĩnjirwo twathire tũkĩno na mbia igĩthi
no na kuhana uguo aria maikaraga miena iria iheho ta kaunti ya Nyandarua maugite ona kwa heho umithio gukira hathara miturire-ini yao makiria urimine Orokenjira thi kurugari rigithi niki igethi urugari-ini ninge kuigua uru mwire kabande guku digwa ne twamenyerire kinya kana ikona itambea gukwata na ati kigoti ona kwaga maundu manene ndungiaga nyeni cia kuria riu thirikari tugenda riu ngigarura riera tondu ria ni ria Ngai riu no thirikari ituteithirie na riri fertilizer tutarakihota kugura ndawa ri ingiona mundu ngimona kuu noke andungatire ahe ndawa no njokeri Ngai ngatho kuringana na ruhonge rurathi wa riera kimera kia riua kirigirirwo kwambiriria gikinya tariki 25 na kio kia mbura gikambiriria mweri wa 10 ngiribotera Inoro TV njagwo Njenga Waboi wakiona mundu wa Nyandarua muheu hanini uthio ndugecirie ni miaka ni heho kibio hamwe na ba reke twambe tuhomuke hanini tugicokereria turore mangi maingi. Other insecticides are made of synthetic toxins that are extremely harmful to your body. Bolt is primarily made from natural pyrethrum, which means it's not harmful to your body and is safe to use in your home. Bolt, safe for you, deadly on doo-doos.